Nĩ mĩaka 40 kuuma rĩrĩa gĩkundi gĩa athuri a CMA kanitha-inĩ wa gatoreki gĩathondekirwo na nĩkĩo magomanĩte kanitha-inĩ wa Tambo Hill gũkũngũĩra ũhotani ũrĩa makoretwo naguo makĩria ũkũria-inĩ wa wĩtĩkia. Sisi tunajivunia kuwa na wanaume kanisani. Kwa sababu ya wanaume kanisa inaendelea kuwa na nguvu na kanisa linaendelea vema, na sasa tuko na nguvu kueneza injili ya Bwana. Mahoya maya ni mabata muno tondu ni gũkũngũĩra kĩheo kĩu tuhetwo nĩ Ngai kĩa wĩtĩkia, tugacokanĩrĩra hamwe nĩguo tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ atwĩkĩire, agatũhe families, agatũhe ũtungata thĩinĩ wa kanitha. Nĩ wega tũcemanagia nĩ ũndũ wa kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mawega make maingĩ atũhe. Mahoya makoretwo marĩ gwa kathukĩro, nĩtũthiĩte Mombatha, tũgathiĩ Mũrang'a na nĩtũthiĩte Ngong, na twauma mahoya macio nĩtũkoragwo tũkĩona athuri mathiĩ na mbere makĩongererekaga. Athuri nĩ magĩte na mweke wa kũina nyĩmbo cia kĩgoco na gatũrũ kohoro nĩ ũkũngũĩri wa mũgambo ũrĩa ũtongoretio nĩ mũthikabu Joseph Mbatie kuuma diocese ya Nyahururu, kũrĩa ahinyĩrĩirie bata wa athuri na atumia kũhĩmbĩria rwendo na ũiguano itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia riri mĩciĩ-inĩ yao. Ili tuweze kuwa na familia nzuri, ni lazima tuonyeshe ya kwamba mwanamke na mwanamume ni lazima wakae pamoja na wae kitu kimoja na wapendane katika maisha yao. Kuona nĩ gũkoretwo na wongerereku wa njũkanĩrĩro cia kĩmĩciĩ, mũthikabu Mbatie ahinyĩrĩirie aciari gũthagania njĩra cia kũng'ethanĩra na moritũ marĩa makoretwo makĩgũmĩra mĩciĩ handũ ha kũgerana ngero.